Ũyũ. Ndũrĩ ũrakũra. Wa mbere nĩ gũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV na mũno makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarũa, handũ hothe yarũma. Gwitũ nĩ Ndaragwa no Nyandarũa nĩkuo mũciĩ. Na ndĩkĩmageithie ndĩkĩmere makĩgĩe na mwaka mwerũ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njoke oho Njoroge ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩnjĩta nĩgetha tũke tũrung'e igĩrĩ ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana. Na kũrĩa bũrũri ũrorete. Ũmũthĩ kũrĩa Nyandarũa mwena wa Kĩbĩbĩri tũgũkorwo tũkiumagaria mũthuri ithe wa mheshimiwa wa kũrĩa Kĩbĩbĩri wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩ egũkorwo akiumagario ũmũthĩ, nĩ ararĩkĩtie gũtũtiga. Koguo oro hau no gũkĩra gũkĩheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya, nĩ njũĩ nĩ ngĩheanĩte directly, na kũngĩkĩhoteka ndakĩrĩkia haha no ngĩguthũke guo tũkĩnyitanĩre, tondũ mũmbunge ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, na igũrũ rĩa mothe nĩ agĩtũteithagĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ mũno coordinate Nyandarũa. Koguo nĩ mũtongoria wa Nyandarũa tũkũhota gũkorwo tũkĩhe gĩtĩo, na nĩkĩo tũragĩcakaya na bamĩrĩ ĩyo. Gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere, ngeithi nĩ nyingĩ mũno ndakũrehera. Thank you. Mũno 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 ici ikĩrĩ cia mwanya mũno tondũ nĩ cia mwaka mwerũ. Asante sana. Asante sana. Nyandarũa ĩhana atĩa? Nyandarũa gũtirĩ na ũru. Tũtanathiĩ ma bũrũri. Kũrĩ ona kariũa gakĩanjĩrĩtie gũgĩũka rĩu, tondũ Januari nĩ yagĩkinya, kaũrugarĩ keho itaramenya karauma nakũ. Ona gũkũ Nairobi no ndĩraigua kũrĩ ona kaũrugarĩ kau. No igũrũ rĩa mothe thayũ ũkĩrĩ kuo, tondũ nĩ ũkĩũĩ thayũ ũkĩrĩ bata. Mũndũ ũgwĩtwo Demethiũ nĩ aigaga akoiga ndarĩ akora nduka ya thayũ handũ, koguo nĩ amenyete thayũ nĩ ũrĩ kĩ. No ũtarĩ thayũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Nĩ ũkĩrĩ bata, no andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta tũmawĩra twao hapa na pale. Kũrĩa gwitũ kĩmera nĩ kĩmwe, koguo ũkĩmenye nĩ hĩndĩ rĩu tũgũcimba mĩgũnda, tũharĩrĩrie, tweterere mbura, tondũ tũtikĩrĩ maĩ ma kũrĩma. Kũrĩa kwĩ maĩ ma kũrĩma ona gũtingĩkinya 5% no macio mothe no megũkĩagĩrĩra o ũrĩa tũrathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũhotete kũmenya rain fed farming. Rain fed farming ndĩngĩteithia andũ aitũ na njĩra nene mũno. Secondly, the next phase of leadership that tũraciki kũrĩa Nyandarũa, nĩ tũrenda kũrora mũno ũhoro wĩgiĩ value additions na ũhoro wĩgiĩ kũmenya atĩ andũ aitũ kũrĩmaga o irio cia nda, atĩ kuma January nginya Dithemba ũrarĩma nĩgetha wĩkĩre tũbebe tũnini ikũmbĩ, tũbebe tũu ũrĩe ũtanagetha tũu tũngĩ. It is not enough. Cycle. Ĩĩ, nĩ njũĩ gũkĩrĩa gũkĩrĩ bata ĩ, no rĩu nĩ kũroneka rĩu mahũthĩro maya mangĩ rĩ, onamo bata wamo ũkĩrĩ oho, na ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa ũtindaga ũgĩkorwo mũthenya nĩ gũkama ng'ombe na kũrĩma rĩ, ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire nĩ gũkũhe, nĩguo wagĩrĩire nĩ gũkũhingĩria maũndũ marĩa mangĩ kana hihi mabataro marĩa mangĩ ũkĩrĩ namo. Koguo hau nĩho tũkĩrĩ na gũkĩrĩ na thayũ. Yes. Nĩ hega hau. Na kaunti ya Nyandarua hĩndĩ kwarĩ na push nene mũno atĩ nĩ ĩmwe ya kaunti iria itiganĩirio. Ona nĩ yarĩ na kwendekithio ĩkorwo ĩgĩturanĩrwo na kaunti iria ciĩ kũrĩa semi arid nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtigĩtwo na thutha. Hihi kwĩna progress ĩkoretwo ho kwa ihinda rĩrĩa tũkoretwo, especially rungu rwa thirikari cia kaunti? Nĩ mwaka wa 13 kana na kana rĩu kuma rĩrĩa kwagĩire county governments. He kaũndũ ngũragia, kaunti iria ona tũngiuga nĩ itiganĩirio hihi rĩ, kana hihi kaunti iria tugaga nĩ marginalized, tũciroraga tũcitua marginalized nakĩ? What is the criteria ya gũtua kaunti icio marginalized? Tondũ rĩu nĩ kaunti cia kũndũ ta na gũkũ North Eastern, nĩ kaunti cia kuma mwena ũyũ wa Turkana, nĩ kaunti cia kuma kũrĩa kũngĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe, kaunti ya Turkana nĩyo hostĩte Lake Turkana Wind Power. Ũguo nĩ kũmaanisha kwĩna huho nyingĩ mũno cingĩhota kũhe bũrũri wa Kenya wothe rũhuho. Kuo kwĩna maguta marĩa menjetwo kũu nĩ kambuni ĩrĩa yenjete maguta ĩtagwo Tullow. Koguo maguta marĩa mothe Kenya ĩgũkorwo ĩkĩ export megũkorwo makiuma Turkana. At what level are you marginalized? Marginalization ĩyo yaku rĩ, how can you define it? Ngũgeragia kuga atĩrĩrĩ, for a long time, Njoroge, we have looked at marginalization in terms of receiving mbeca cia equalization. Koguo ona rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ kũrĩa nja kwaria ũhoro wa county yaku nĩ marginalized, you're looking at something we call kũkĩheo mbeca cia iria cikĩheanagwo nĩ thirikari. Cia igũrũ wa iria igayagwo. Yes, igũrũ igayagwo, tondũ kũrĩ andũ makĩheagwo nĩ ũndũ wa equalization, makĩheo tũbeca tũngĩ tũguo twa gũkĩgeria gũ fight drought, gũ fight kĩĩ kĩngĩ. But mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno rĩ, nĩ desert. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Dubai, for example, wa UAE, ndwĩtagwo Dubai, wĩtagwo United Arab Emirates, the whole country end to end is a desert. Ũngĩthiĩ nginya bũrũri wa kũndũ ta kũrĩa kũrarũagwo gũgwĩtwo Israel, it's desert. But there is a food basket. Ũngĩthiĩ Egypt, is a food basket. Mariraga na rũĩ rũmwe peke yake, River Nile. So why are we not looking into Turning our areas into, you know, into food baskets. Tũtige gũkaya, Ĩĩ, twethe anja. Tũtige gũkaya, twambe twethe anja. So ũngĩthiĩ kũu mĩena ĩyo ya Turkana na kũrĩa kũngĩ, ũrore ndũru iria andũ acio makoragwo nacio, ũgacemania na mũndũ wĩna rũru rwa mbũri 5,000, no rĩrĩa riũa rĩgoka rĩkoraga ciothe. What are we doing? Nĩkĩ tũreka? No na twahingũra KMC mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mũndũ arenda agũrĩrwo mbũri nĩ thirikari na mbeca ĩngĩ ridiculous. Wagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo na value, I mean, na market value, nĩgetha nake mũgũri okorwo nĩ KMC rĩ, athondeke kabaida, kabaida kau kahote kuongererwo gĩkabũ-inĩ gĩa Gĩa bũrũri. Gĩa bũrũri. So I can confidently tell you ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kũndũ ta Nyandarua, it is tũtikoretwo tũkĩhota gũthukĩrwo ũtongoria ũrahota gũ turn our potentials into production. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa nyumĩte, gĩtarũ kĩa handũ hetagwo Ndaragwa rĩ, Ndaragwa nĩkuo gwitũ. I'm born, gwitũ nĩ hau mairo 4. Ũngĩrora gwitũ rĩ, tũtirĩ kahũa, tũtirĩ macani, tũtikĩrĩ mũgũka, tũtikĩrĩ mĩraa, tũtikĩrĩ ngandamia, tũtirĩ indo tũtirĩ Cash crop ona ĩmwe gũtirĩ. Gũtirĩ cash crop. Twatũra na cash crop yetagwo pyrethrum, andũ mamĩtaga beniko, na cash crop ĩyo yetagwo pyrethrum nĩ yakĩninirwo hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo, na mũndũ ũgwĩtwo Moi akĩnina pyrethrum amĩninaga deliberately kwamba kũ make sure andũ acio nĩ mahara. But then you see, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na leadership. Tũtingĩtũra tũrĩragio nĩ ũrĩa twekirwo nĩ Moi. We want solution based leadership. Solution based leadership ndĩroiga atĩrĩrĩ, the only potential we have, for example, nĩ iria, no tũtirĩ kĩganda ona kĩmwe kĩa iria ũngiuga nĩ kĩra value add kũndũ kũu. Nĩ kura ndi cia kũrogota. Ĩĩ, hena kĩganda gĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Meru Dairies. Meru Dairies is paying, the figure is out of my mind, but I think it's something around 7 billion shillings to farmers every month. Na iria rĩu rĩmwe na icio nĩ iria mararĩha kũrĩa kwao, no na iria rĩa gwitũ no rĩthiaga Meru Dairies. Iria rĩa gwitũ no rĩrathiĩ na Rumoro gwĩkwo processing. Iria rĩa gwitũ no rĩroka Brookside gwĩkwo processing. Why are we doing that? We have a perfect example here in Githunguri. So we tũrabatara leadership ĩrahota kuga atĩrĩrĩ, our potential ĩikarĩte atĩa, na tũcoke to zone those particular areas, because ta Nyandarua tũngĩhota kwamba gũzonĩra ũhoro wa iria, tũ invest ũhoro wa iria, no tũkorwo tũrĩ kũndũ kũnene mũno, na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, 1 liter of milk, break even point yayo rĩ, nĩ mbeca cigana? To kwĩra mũrĩmi ndĩrakũrĩha ciringi 40, ũramũrĩha ciringi 40, cost of production ya iria rĩu nĩ mbeca cigana? Mũrĩmi Ũkona ũcio nĩ ũngĩmũrĩha 45. Mũrĩmi ũcio ũngĩmũrĩha ciringi icio 40 rĩ, no arekirie ng'ombe ĩyo gĩthaka. Angĩrekia ng'ombe ĩyo gĩthaka rĩ, the output ya iria ĩrĩa ĩkũmũhe nĩ mbeca cigana? It is little, because ng'ombe nĩ kĩrĩo nayo no nginya ĩndaga gũthaitĩrwo. Twĩragwo na ĩgĩkamwo nĩ ĩikagĩrio, no nginya Mongũ. ũkĩmĩhe kanyamũ ĩkĩrĩe. So I am trying to say that our areas, other than kũrĩra gũtheri kũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ tũkinyĩte rĩu ihinda rĩa kuga atĩrĩ, okay, rĩu tondũ nĩ tũkoretwo tũkiuga gũtirathiĩ kũhana kũhana twĩ thutha rĩ, twĩke atĩa rĩ? Tũgũtũra ũũ? Are we going to hand over an area ĩrĩa tũtũrĩte tũrĩrĩte tugĩte tũtirenerwo, tũtirenerwo, twĩ hardship, twĩ maũndũ marĩa mangĩ? Is that what we want to hand over to the next generation? No, we want to turn our own capacity, our own potential into production, nigetha at least tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũyũ rĩ, nĩ ekĩirwo mathabu wega, karia gaka gake rĩ, ararĩhwo na ciringi 53, 54. Kĩganda kĩu rĩ, kĩrĩ o haha, tondũ ta rĩu rĩ, ona iria nĩ rĩagĩrĩire nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo grading. The quality of our milk in terms of butter na indo iria ingĩ ikoragwo igĩka atĩ nĩ ũndũ wa iria rĩ, nĩ ũndũ wa kũruta product cia iria iria ciĩ goro. Ĩ product cia iria iria ciĩ igũrũ, butter, cheese, powdered milk and all that. Iria rĩa gwitũ at the moment as we see it, it's one of the highest quality up there. He kĩndũ gĩtagwo aflatoxins. Aflatoxins rĩ, ng'ombe ĩgĩkorwo nĩ ya zero grazing rĩ, ka aflatoxin nĩ gathiaga igũrũ, and you know that reduces the quality of your milk, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩna aflatoxin- gathumu. Ĩna gathumu ka mũthemba wayo. But kũrĩa gwitũ more than 80% of Nĩ cia the cows kũrekia. around there nĩ cia kũrekia na kũu gĩthaka-inĩ. Kũu ũcemanagia na andũ makiuma mũtitũ, mũndũ agĩtinũkia ng'ombe. Koguo karia kau ona kamage kanini, the quality of milk is very high, tondũ ng'ombe yatinda ĩkĩrĩra, ĩkĩrĩa nyeki na kũu, na ta thaa ici nyeki nĩ dry. So leadership ya gwitũ Nyandarua at large, na nĩ our generation, tondũ kũrĩ andũ maraigua me offended hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa what it is that we can be able to do with our own region. Nĩ ngwenda kũmera mambe matige gũkorwo me offended, tondũ ituĩka rĩngĩgĩa kana hihi mũgumo ũngĩkoma, no nginya kũgĩe na ituĩka, na the generation that was there Have done enough. Nĩ marutĩte wĩra ũrĩa marutĩte, arĩa makoretwo kuo, Kioni na arĩa angĩ. They have done their work and we are very appreciative. Tũtirĩ na thĩna, but our generation now have to come in and offer an alternative leadership, an alternative leadership ya kwamba gũ turn our capacity into production, na nĩgetha andũ aitũ matigage gũcoka gũkorwo mena thĩna mũno wa kĩng'otore. Ta rĩu ũngĩrora, nĩ tũkoragwo rĩmwe tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, Njoroge, mũndũ ũgwĩtwo Nyandarũa, tondũ Nyandarũa nĩ etagwo nĩ food basket rĩ, na nĩ kwĩragwo nĩkuo nĩ ithuĩ tũheaga irio kũndũ kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ũrĩ wacemania na bilionea kũu kana andũ matongete mamilionea maigaga, wamũria kũrĩa akoragwo, akwĩraga nĩmagĩra Nyandarũa? Nĩ ũrĩ wacemania nake? Meragwo maikaraga chini ya maji. Gũtirĩ gũtirĩ ũhoro wa chini ya maji. He kĩndũ ũtangĩhitha. Kĩndũ kĩa mbere ũtangĩhitha nĩ ciringi. Njoroge, Njoroge, ũngĩkorwo wĩna ciringi No rĩ, ĩrĩaria. Ona ũngĩkinya area ĩna what we call money circulation, ũngĩkinya an area that is rich in money circulation, you can tell. Na mũndũ ambaga kũmenya na vibrancy ya activities. So wakinya kataũni kena mbia, ta tũtaũni twĩna gũkũ Kĩrĩnyaga twĩtagwo Kagio nakĩ, wambaga kũmenya na vibrancy. Ũkoraga thoko ciyũire, no ũkonaga nĩ ĩno nĩ rori ng'ima ya meroni ĩtĩtwo haha, ici nĩ rori ithano cia kĩna ciĩtĩtwo haha, ikũgũrwo nũ? Mũiti wa indo icio hau nĩ aramenya nĩ irĩgũrwo. Nĩ kũrĩ ũkũ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ũkwo, tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo circulation, kwĩna mbeca. Ya mbeca. Ũngĩthiĩ taũni citũ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, we have peace, we have serenity, tondũ twĩna bũrũri mũthaka mũno, but there is one thing we lack: we lack money. Na nĩkĩo ũronire hĩndĩ ya Christmas atongoria arĩa twĩ nao, ũndũ ũrĩa mũnene mũno marekire nĩ gũcaria thigũkũ ya gũka kũhe andũ aitũ, na maroka kuga nĩ maraheana thigũkũ. Kwanja kwĩna kũndũ nginya kũrĩa gwitũ Ndaragwa, andũ ndakorire kĩhingo-inĩ, andũ ngiri nyingĩ mũno marĩte raini metereire kũheo thigũkũ. I have no problem, but hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe no maheaga gĩa kũrĩa. So ũrenda gũthondeka atĩ ũkwenda maikare mahana ũguo marĩte rũhĩ, matirĩ kanyamũ monaga mwaka mũgima, matirĩ na any economic activity that gives them income, nĩgetha Ndithemba ũgoka kũmarehera thigũkũ? We don't understand that in my generation. Nyingĩrĩre hau ikua, tondũ nĩ warehe ũhoro ũcio na ĩhana ta ĩrarĩ kĩũndũ kĩhuhũkanio kĩraumĩrire na kĩrarĩ na mwahũ ũmwe wa atongoria arĩa marĩ aligned na thirikari. Mĩaka ya hau kabere nĩ tuonaga President William Ruto na deputy president, o mũico wa mwaka gwake nĩ gwathiagwo kũgĩrwo thigũkũ. What does it say hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria rĩu kuona atongoria rĩu nĩ mambĩrĩria o mũndũ Ndithemba nĩ waumĩra na rori ya mbũri, nĩ waumĩra na rori ya iheo, mĩtũngi ya gas? Ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Tũtigũtinda tũgĩ sugarcoat. It is called poverty mentality. Ũngĩthiĩ bũrũri ta wa UAE, ta wa ũcio tũrauga United Arab Emirates, kana ũngĩthiĩ Germany, nĩ ũrĩ wona mũtongoria vice chancellor wa Germany Ndithemba abangĩirwo raini akĩheana irio? Ararega kũheana irio nĩkĩ? You see, you cannot be my leader na nĩ ũĩ ndirĩ na thigũkũ, but you have nothing, gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũreka mwaka mũgima, wetereire ũgoka kũndehera mũcere. Hena mũndũ wĩrĩgĩte gwĩka comment ya atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Jirongo rĩ, nĩ amekire comment, nake meke comment akiuga atĩrĩrĩ, atĩ in the 19s, early 90s, hena na kũndũ gwaitagwo gwekagwo chemical dumping na kĩ na whatever. Agĩcoka akĩmake a very serious comment, akiuga atĩrĩrĩ, rĩu thikũ ici ũngĩrora cancer preference rĩ, it comes from those areas going to us, na gũkũ ũgĩkinya na kũu gwitũ gũtirĩ nayo. Irio ici imwe tũheagwo rĩ, ciumaga kũ? Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ona tũtekuga atĩ nĩ ũragĩtũhe kĩndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, nĩ kĩega nĩkĩ kĩgirĩtie ũke na mbeca icio, tondũ ti kũheo waheirwo irio icio, ũke ũnengere mũndũ mwonjoria ũcio wa taũni ĩyo ya hau haitũ mairo 4? Ũkũrie economy ya hau. Ĩ, hena mũndũ wa hau haitũ mairo 4 wendagia mbembe, he mũndũ wendagia mboco, he mũndũ wendagia kĩrĩa kĩngĩ, ona kwĩna mũndũ wĩna ka wholesale kanini endagia mũcere. Ũngĩũka na mirioni icio 30 ũmũnengere, ũmwĩre akũrehe ngũnia icio cia mũcere rĩ, githĩ ndegũtũma na Mwea na atũmane kũrĩa kũngĩ agĩra mũcere? Nĩma. So if you really genuine ũhoro wa gũtwe na ndona wĩna mũcere, by the way, Ĩ, ndĩraria ũhoro wa mũcere mũcere haha. wa jamii, na ndona ũigĩte oro haha, ona nĩ ũranjigua. If you really want to help us, ũtangĩtũma na mũcere ũyũ wa jamii, no ti gũtũheaga irio ciĩna ngũnia ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, ona tũtiramenya ciumire kũ. So all I'm trying to say is that niĩ rĩ, mwĩcirĩrie wakwa rĩ, ti ũcio, na no ngorwo hihi he maũndũ itarona, no ngorwo he maũndũ itarona, no hĩndĩ ĩrĩa maitũ andaraga rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa ahotaga gũtua Beniko akendia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahotaga gũtwara Karia KCC akendia rĩ, nĩ ndonaga mũtumia ũcio nĩ arakena, tondũ nĩ ndĩrahota gũkinya hĩndĩ ya gũthiĩ kũnengerwo mbeca cia cukuru akanengera. Hĩndĩ ĩrĩa KCC yahingirwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Beniko yaninirwo rĩ, noguo ndanjĩrĩirie kũigua manjia kwaria ũhoro wa bursary. It was a deliberate. So leadership ĩrĩa yathire ĩgĩũka ĩkĩnina ability ya andũ ya kwĩhota rĩ, yarĩ deliberate, nĩgetha macenjie dependency. Mũndũ okĩrage rũcinĩ aikarage ũguo eciragie, "Ĩ, nũ ũkũhe kĩna?" Tondũ kũrĩa nja rĩ, gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ gwetha kiu ekwendaga. We cannot live a country like that. Tũraikara bũrũri ta ũcio wake? Na njĩra nguhĩ ũrauga rĩu bũrũri ũretha honokania waumĩra itũra rĩa Ndaragwa, andũ makauga mũhonokania witũ nĩoka, tondũ Ĩĩ, nĩoka na nĩoka. mũtu. A whole community ĩroima harĩa na njeci citũ na anake aitũ. Mũndũ no oimire harĩa ethe mũndũ ũroka kũmũhe. Mũndũ ũcio, reke ngwĩre, Njoroge, ti gũthũra angĩthũrire kwĩyethera we mwene. Na no ngũrie, tondũ thigũkũ nĩ iraheanirwo, we nĩ ũragĩrire? Aca. Nĩkĩ? You were busy. Nĩma. Nĩ ũrarĩ na kamwaro ga kũroka kerao karĩime gatirĩ gatirĩ gake. Gakĩrĩte karĩ mũhu. Ĩ, gakĩrĩte karĩ mũhu, tondũ he handũ ũrarokaga. The next focus ya leadership yothe ĩrenda gũteithia bũrũri wa Kenya, no nginya wĩkĩre magũrũ ma andũ othe ime. Ndũkuona ta nayo dependency ĩno ĩrakiriĩtwo ta ĩgũtũma hakiri-inĩ cia mũikia wa kura rĩu nake one aformalize gacĩra gaka nĩko kega? Of course, that is the, he kĩndũ njĩraga andũ, ndĩmeraga he kĩndũ gĩtagwo culture, mũtugo, repetitively doing something for many times, kana gũcokera ũndũ maita maingĩ, whether right or wrong, ũtuĩkaga mũtugo. Kana ũndũ ũcio nĩ mwega kana nĩ mũru. Ũngĩrora rĩ, our political connotations, our political ways of doing things nĩ kũhe ona tũratũgĩria matũra-inĩ mũheani. Ũngĩthiĩ kũrĩa Nyandarua, kana ũthiĩ Nyĩrĩ, kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, mbaa yaku kana hihi ngumo yaku yambatagĩra na kũheana. You are giving. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũreciria atĩrĩrĩ, mũheani arutire kũ? Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũria ciũria icio, mũheani arutaga kũ? Ĩ icia nyingĩ arona akaheana, akaheana, akaheana rĩ, arutaga kũ? Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na shughuli Aya. icio. Koguo nĩ ũyũ ũrĩa ciethagwo, ararega gũtuo nĩ ũrĩa ciethagwo nĩkĩ? Hatirĩ bata wa kũnengera mũndũ thamaki, muonie gũtega. And that is where the problem is. Thĩna wothe ũkinyĩte hau. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ ndĩmarorete, ndĩmere atĩrĩrĩ, kwanja mũno gũkũ kĩrĩma-inĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩ kĩo by nature na gũciarwo gwake. He kĩndũ twĩtaga DNA. DNA ya Mũgĩkũyũ nĩ DNA ya mũndũ wĩ kĩo, na ahũragĩrwo kĩo kĩu gĩake. Nĩkĩo ũrona nginya mĩthiĩre yake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũhurunjũka gwake nĩ kũnene mũno makĩria. Akoragwo agĩteng'eria mweke, ateng'eragia opportunity. He karũgano tũtũraga tũheagwo ga kũrĩa Mpeketoni, ũrĩa gwathire kũrĩa Mombatha. Karũgano kau twĩragwo, andũ a kũu mathire magĩtia mũndũ ũgwĩtwo president wa mbere, magĩthiĩ makĩmwĩtia matinga. Akĩmera, "O mũrenda matinga? Ĩĩ, kĩi ndĩmũrehere matinga." Arehire andũ, agĩũka akĩoya andũ kuma Gatũndũ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa Agĩikũrũkia. kũngĩ, kĩmera, "Ikũrũkai kĩanda, nĩ marabatara matinga, thiĩ mũkarĩme." Tondũ we nĩoĩ andũ ake o wĩra wa moko matithũire. Nĩ mekwenda. Handũ hothe mũndũ egũthiĩ ahukahuke, ahande kĩndũ kiumithie kĩrĩa kĩngĩ, ũcio nĩguo Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo nginya ũiguaga athuri magĩkwĩra, "Mũthuri ũtarĩ mbũri ndaragia ũhoro wake, ndaragia ũhoro waka." Tondũ thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ rĩ, wĩtĩkĩtio wagĩrĩire nĩ kwaria ũhoro wa mũtumia tondũ wĩna ngoima na wĩna mbũri cia kũmũgũra. Wĩna ũhoti. Wĩna ũhoti wa kũmũgũra. Ongorwo ndũrĩ na ũhoti, tigana nake, tondũ icio nĩ indo ciene. Nĩkĩo ũigua Mũgĩkũyũ akiuga tene, kũrĩ mũndũ ũtongaga na ũrĩrĩ, tondũ nĩ mũkamũrehera mbũri. Na mũkamũrehera mbũri nĩ tondũ nĩ aciarĩte mũirĩtu. Nĩ twanyitanĩra? Nĩguo. So traditionally rĩ, that is what andũ aingĩ makoretwo makĩgeria gũcenjia. Tũrĩ rũrĩrĩ rwĩ kĩo, rũrĩrĩ rwa kwĩrutĩra wĩra. Haha twathire tũkĩ embrace rũrĩrĩ rũu rwitũ rũrenda rũgarũrwo rũtuĩke atĩ no rũheirwo rĩ, ona rũ embraceaga kũheo rĩ, ona mũheani ũyũ ũroka kũheana ambĩte agagũthĩnia nĩgetha akware rũhĩ, na kumanagia na hau ũrĩmwĩtaga "Yes, master." Ũrĩmwĩra, "Ĩ mũnene." Empowerment is the way to go. We have to change that narrative ya kũheana to the narrative of empowerment, angĩkorwo nĩ tũrenda gũteithĩka. And then we also need to worry about the next generation. Tũtingĩikaraga oro ũguo tũkonaga ta thĩ ĩrathira rũciũ. Thĩ ĩthiraga rũciũ we ũngĩthiĩ, no ũgatiga ciana ciaku hau. Thĩ yacio ĩgĩthiĩ na mbere. Thĩ yacio ĩgĩthiĩ na mbere mĩaka 50, mĩaka 40 kuma we rĩrĩa wakũrire. Tondũ gaku kahurwo rũkũngũ no kũringwo karingagwo. We ũgakũra. Ciana ũgatiga hau. Ciana watigĩra ũ? Na wacitiga cikaire atĩa? Rĩu leadership ĩrĩa tũra propose, tũra propose solution based leadership. Ũhoro wa gũthondeka atĩ nĩ kũheana rĩ, angĩkorwo andũ mekwenda gũthiĩ na mbere na kũheo rĩ, nĩo moigaga matua nĩ mao, that's okay with them. No reke gũkoragwo nĩ kwarĩ na alternative, reke gũkorwo nĩ kwĩna alternative mareheirwo metha-inĩ ĩkĩigĩrĩrwo haha, makĩrwo ũcagũre ĩno Kana ĩno. Kana ĩno. Kĩrĩa ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro we. We kĩrĩa wacagũra rĩ, Iganĩra umĩria nakĩo. Nakĩo waigua nĩ ũgũcagũra kũheo na gũikaraga ũguo weterere rĩ, no sawa. No ririkane ona nyoni ndĩetagĩrĩra, yumagara rũcinĩ ĩkaine ĩkainĩre mwene nyaga amĩhe kĩgunyũ. Aha. Na watuingĩria handũ hega ha Mount Kenya. Yes. Na already ona ũguo ngwambĩtie, mwahũ ũrĩa ũraheanire indo wĩ kando. Harĩ na mwahũ ũngĩ naguo ũrauga ĩhĩ gacĩra gaka tiko kagĩrĩire. Harĩ na mwahũ ũrageria kũgayania kĩrĩma. Harĩ na mwahũ ũrageria kũnyitithania kĩrĩma. Ũteti wa kĩrĩma ũrawona atĩa? Ngwĩrire atĩrĩrĩ, tũngĩka kaũndũ maita maingĩ na tũrageka ũru rĩ, gatuĩka mũtugo. Tũ justifyaga mũtugo ũcio. Wa mbere nĩ ndakwĩra andũ aitũ a kũrĩa kĩrĩma-inĩ ti andũ a kwara rũhĩ. Andũ acio ũrona mokĩte na marori makuĩte irio kana makuĩte irio iria mekĩte atĩrĩ, magĩrĩire nĩ kwamba gũtwĩra drought ĩrarĩha, kĩangazi kĩrarĩha. No ngũtinia hanini ngwĩre atĩrĩrĩ, nao hĩndĩ ĩyo mwaheo rĩ, tũheane ngerekano. Ndaragwa nĩ kwaheanwo, no hau Njororoko gũtinaheanwo na nĩ makuhanĩrĩirie. Nĩ marĩragwo atĩrĩrĩ, mwaimirwo tondũ mũtongoria wanyu nĩ ekire atĩa? Koguo na inyuĩ no nginya mwambie kwĩyara-inĩ nĩguo na inyuĩ rĩ, thigũkũ ĩyo ĩngĩ mũgeka atĩa? Ndũnanyita. Ndaiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ũgũtwĩra nĩ watumire, ona angĩkorwo nĩ ũgũtwĩra nĩ wekire atĩa, nĩ watumire, niĩ kĩũndũ kĩrĩa niĩ ndĩrarora na hau rĩu nĩho rĩu acio maraheana nani tũtangĩiguithania. Niĩ ndirarora atĩ tondũ nĩ wahe, ndĩramba kũrora ndĩraremetwo nĩ gũkorwo ndĩ nacio nĩkĩ. Ndĩragĩte gũkorwo ndĩ na kĩndũ kĩu nĩkĩ? Kũngĩkorwo nĩ ng'aragu ya Ngai ĩrarĩ kuo rĩ, nĩ tũkũnyita. Angĩkorwo kĩmera nĩ kĩragũire gĩtinagĩa rĩ, nĩ tũkũnyita. No ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka projection, tũkamenya kĩmera nĩ kĩgũaga na kĩraga nĩ ũndũ wa mbura, tũkahe andũ acio maĩ handũ ha gũkamatwarĩra irio Dithemba. No he kĩũria wanjũria, kĩũria very important kĩa siasa cia kĩrĩma irathiĩ atĩa. Siasa cia kĩrĩma nĩ wona ũrĩa irathiĩ. Wa mbere, ciĩna andũ marenda kũgayania kĩrĩma maita merĩ. Mũndũ ũgwĩtwo CS Rũkũ anyita mũkwanjũ wake athiũrũka kũrĩa rĩ, arathiĩ agĩethaga mũhaka wa harĩa gwĩkĩrĩra kĩrĩma. Kĩrĩma gĩkĩ ndũngĩhota kũgayũkania. You cannot divide it. I can tell you that for free. Nĩ kĩonekete hena east na west. Rĩu no gwetha beacon igĩrĩ, Atĩ rĩu nĩ east ĩkwambia ha. Nĩ beacon east ĩkwanjia ha na west ĩkwambia ha. You cannot divide it. You can't. Na ngũkwĩra ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, nĩũĩ kwĩ maũndũ mangĩ me beyond control ya human, ta kũrekio. Kũrekio nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkora mwekorire rũthiomi rũrũ ndĩraria rĩ, niĩ gũtirĩ handũ niĩ atĩ rĩrĩa itarĩ mũciari ingĩamenyire ngũciarwo kũ. Aca. Ndamenyire ndĩ mũgĩkũyũ ndanjia kwaria na ndaikaikara, no nĩ gũtirĩ handũ ndaihũrĩtie handũ ũgatuĩka mũgĩkũyũ. Atĩ ngatuĩka mũgĩkũyũ. Gũtirĩ handũ andũ acio othe megwĩtwo mbarĩ ya Gema maihũrĩtie atĩ magatuĩka na makacoka Ngai we amahe kana hihi amanengere mũgũnda kũrigania na kĩrĩma kĩrĩa o maroraga igũrũ makoiga aikaraga kũrĩa manyaga-inĩ. Matiacagũrĩte. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, we ũrageria gũtinda ũkiuga atĩ nĩ tũtagawanyisha mũrĩma, my friend, ũrageria kũgayania nĩ ũndũ wa gatĩ kau wĩnako, na gatĩ kau nĩ ka ihinda inini na nĩko kara karĩa ũrerwo wathicioka na harĩa thutha ũkerwo atĩrĩ, thiĩ uge ona nona nona no. What are you telling us? We are seeing beyond your own words. Ithuĩ tũtirona kĩrĩa ũroiga, tũrona nginya na hau thutha. Ndĩronire metana mũcemanio, andũ acio maretana mũcemanio, andũ arĩa othe me thirikari-inĩ, arĩa mekĩ thirikari-inĩ, mena mũcara, mena ngari, mena escort, mena maũndũ macio mothe, na nĩ mara access nginya mbeca ici irakĩheanwo haha ũguo iria iragĩthiĩ kũheana irio na maũndũ marĩa mangĩ. So we call them people of privilege. Andũ arĩa mena ka privilege maracokanĩrĩria, maraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, tũngĩ make sure thirikari ĩno nĩ yacoka rĩ, na tũcoke tũ make sure kĩndĩ kĩ nĩoka rĩ, tũgũkorwo thirikari-inĩ mĩaka 15. The agenda is not our people. Maraigire na kanua. No ngwethere video mĩthake harĩa mũcemanio ũrĩa marathiĩte atĩ tũngĩikara tũ make sure thirikari ĩno nĩ yacoka, tũcoke tũthiĩ tũ make sure kĩndĩ kĩ nĩoka, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ mĩaka ikũmi na igana. Na ĩtano. Ũrore long term. Long term yao yake we mwene. Mũndũ kĩũmbe. Arenda kũhiũhia gĩtĩ kĩu aikarĩire mĩaka 15. Na ĩtano. The agenda is not our people. Gũtirĩ handũ agenda ya andũ acio ũrona makĩgeria kũgayũkania kĩrĩma ĩrĩ andũ aitũ. Reke ngũrie, angĩkorwo biũ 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 agenda nĩ andũ aitũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩona Ona Mĩrũ. Mũno ti andũ aitũ, nĩ maendeleo. Ĩĩ, ona angĩkorwo agenda nĩ maendeleo rĩ, handũ ha kũgayũkania kĩrĩma rĩ, njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩamba kũrora region ya Mount Kenya. Ndamĩrora ũrĩa ĩhana, ngamba ngamĩona ĩta thoko. Na twĩna nyamũ ciĩtagwo Lake Basin, twĩna nyamũ ciĩtagwo anga kĩ, anga coast, whatever development ino, andũ maranyitana, ũkanyita region ĩyo yothe. Kũnyita region ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrageria kũrora atĩrĩrĩ, complementing ciĩha. Wathondeka mũtu kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, thoko ya mbere yaku rĩ, ũtanathi kwendia kũndũ wĩkĩrĩte rori ĩgathi mathaa 8 rĩ, no nginya wendie hau Nyĩrĩ. Wathondeka mũtu ũcio, no nginya wendie hau Nyahururu, no nginya wendie hau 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 itũ mairo 4, no nginya mũtu ũcio ũkorwo nĩ ũrarĩo kĩna. Ndathondeka iria rĩa Ndaragwa rĩ, mũndũ wa mbere kũnyua iria rĩa Ndaragwa rĩ, rĩagĩrĩire nĩ kũnyuo hau Kĩeni kwa mheshimiwa wĩtagwo Gatungu, rĩagĩrĩire nĩ kũnyuo hau Kĩeni. Wathondeka kĩna, we need to first see ourselves as a market. So hĩndĩ ĩrĩa wateng'era kũrehe animosity gatagatĩ ga mũndũ mũndũ ũgwĩtwo Embu atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Tharaka na Meru rĩ, ũrarehe animosity yake. We are supposed to be a region. Tũratake advantage ya gũkorwo nĩ tũkĩriganĩtie. Wa mbere twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, Mount Kenya Economic Block rĩ, ĩkũ develop atĩa? Korwo andũ acio marokire mararũgama harĩa, mararũgama maraiga rĩu rĩ, tũrenda gũthondeka economic block haha na tũrenda gũthondeka nyamũ ciĩtagwo export processing zone, so nĩ kũmaanisha nĩ ikũgazetwo. Tũtirona maũndũ ma mũthemba ũcio. Tũtirona mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, rĩu factory rĩ, nĩ ithame kũna ciũke haha. Okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Nyandarua gũtarĩ na factory rĩ, tũnengerwo export processing zone itũ. Tũrĩgĩte gũteng'eria mũgũnda wĩ haha matches, tũkoiga tũgazeterwo tuĩke export processing zone, twĩkĩrwo compulsory acquisition. Nothing was done, nothing has been done yet. No rĩu arĩa me thirikari-inĩ, arĩa me thirikari-inĩ marauga atĩ tuko kwa serikali rĩ, nĩkĩ mareka? He maũndũ mangĩ pressing. Hena maũndũ mangĩ pressing ta gũtũhe mboco. Wote mboco ũratũhe tũthi nacio kũ? Ndũtũhingũrĩre factories haha manjie kũgũra by product iria tũrarĩma, magatũnengera seed, tũkamarĩmĩra, tũkamatwarĩra indo. It is as simple as that. Nigetha rũciũ rũngĩ rĩ, ona ndũrawore atĩ kana nĩ ndĩte kana ndirĩte, tondũ wathiĩ kũrora mathabu-inĩ nĩ ũramenya kũndũ kũu nĩ kũrarĩhwo 5 bilioni. Koguo nĩ wamenya in circulation there is 5 billion that has been paid to the farmers. You are not supposed to be worried. Angĩkorwo hena ũmwe ũtarehota rĩ, ũcio ateithagio nĩ arĩa mariganĩtie nake. Itũra rĩngĩkorwo nĩ rĩrehota na nĩ rĩũĩ ũmwe wao nĩ vulnerable na njĩra ĩrĩkũ rĩ, ona nĩ moigaga ng'ania rĩ, tũkũmũteithia. Ona andũ aitũ nĩ marĩ tha na nĩ mendaine. Nĩ kũrĩkorwo na mũtongoria thĩinĩ wa itũra, nyingĩ nĩ wanyihia andũ arĩa ũngĩthiĩ gũteithia we wĩ ta mũteti. Rĩu ũrathiĩ kũrĩ ũrĩa ũrabatara ũteithio waku mũno, na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wahota gũkora kwĩna ndwari, kana mũndũ nĩ mũkũrũ, kana mũndũ ahana rĩu ũcio nĩwe ũbatarĩte gũteithio. Arĩa angĩ othe makĩrahotire kwĩrutĩra wĩra rĩ, acio nĩ wameheririe mathabu-inĩ, acio nĩ mathiĩ mũndũ akĩrutĩra wĩra, tondũ nĩ wathondeka market ya harĩa kana nĩ wathondeka demand ya kĩrĩa marendia. So andũ acio othe ũrona marageria kũgayania kĩrĩma rĩ, marageragia gũkĩgayania for their selfish gains. Na ndigwĩciria nĩ megũ succeed, tondũ access of information ĩ igũrũ mũno, nao andũ nĩ marahota gũtaũkwo na njĩra ya igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ ona tũkĩaria nawe haha, Njoroge rĩ, kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria na agacoka na harĩa thutha ihenya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndagweta ũhoro wa video ĩyo rĩ, already kũrĩ ũthiĩte gũcietha na akona nĩ mara validate. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa iria na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, kũrĩ mũndũ ũthiĩte akarora capacity ya iria Ndaragwa constituency nĩ iria rĩigana atĩa. Nĩ athiĩte na akarora na akona kwĩna rita ngiri magana maigana ũna. Ona kũrĩ ũthiĩte na agathiĩ na ageka mathabu, akona mbeca ici cingĩrĩhwo na ciringi icio iga 53 rĩ, nĩ mbeca cigana iracoka thĩinĩ wa constituency ĩyo. Wanaangalia na wanafanya, especially our young people na andũ a rika ritũ, the millennials, nĩ marahota gũthiĩ makarora makona. Koguo ciaca cia kĩrĩma nĩ ciĩigĩte. Ũngĩmenya, ũngĩrora wega na ũngĩthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga kana ũngĩthikĩrĩria ground, already andũ nĩ matuĩte itua rĩa kũrĩa mategũthiĩ. Already andũ nĩ moĩ kũrĩa matarathiĩ, no kũrĩa megũthiĩ rĩ, he itua metereire rĩtuo, tondũ ũyũ mũthĩ ũyũ rĩ, the united opposition kana the alternative leadership ĩrĩa andũ mara propose ndĩrĩ ĩreyara. No, Yarĩkia kwĩyara rĩ, rĩu andũ nĩ megũtua itua kana nĩ yara ũrĩa mangĩenda ĩ, kana ndĩneyara ũrĩa mangĩenda. O no marĩtua itua o ene. No, gwĩ kũngĩ nakuo ũrahĩtũkĩra ũkaigua gũkĩrwo andũ a kĩrĩma nĩ moĩkaine kĩrĩa mendete. Na ngerekano nĩ ĩronekire mbere na koguo Ĩĩ, nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, you deprive people. Ũmahoti ũmoimaga kwĩhota nĩgetha ũhotage kũmera ũrĩa ũrenda. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũkĩa wa igũrũ mũno thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, by the way, nĩ ũrĩ wathiĩ mbere? Aca, ĩ nĩ thiĩte Iciara, yes, ĩ mbere. Ĩ, if you go there, Ona in fact gwĩ kũmwe tũrĩkagio karigwo andũ marĩ akĩ. Ĩ, ũkore mahiga marĩa me kũndũ kũu. Ĩ, nyaigĩ. Nyaigĩ. Na nĩ Na gĩthaka-inĩ mĩtitũ. Na mĩtitũ mĩtheri, tũthenge tũrathiũrũrũka kũu na tũthoroko. Wathiĩ nĩguo gũcana thoroko na ndengũ. Ĩ, weka mathabu mũthenya wa thoko ndũngĩona mũndũ tondũ andũ nĩ mathire gwetha gĩa kũrĩa. Hau nĩho mũndũ amenyagĩra ũrĩa andũ acio maikaire. Koguo angĩkorwo nĩ ũthiĩte mbere, nĩ ũkuona ona choice ya kũmenya kũrĩa megũthiĩ gwĩka by election nĩ ta yarĩ calculated. Andũ aya rĩmwe nĩ mekaga mathabu onao, nĩ ta yarĩ calculated kũmenya kũrĩa demand ya gũteithio ĩ igũrũ mũno, tondũ he andũ ũngĩthiĩ andũ makũrore marege ũhoro waku, ĩ tondũ rĩngĩ nao thĩna wa ũndũ makinyĩtie hau. So ĩyo yarĩ deliberate. No ũguo woiga rĩ, nũĩ nĩguo mbeca rĩ, mbeca nĩ thĩna na nĩ njega, wĩ nacio nĩ njega mũno, ũngĩciaga rĩ, nĩ thĩna mũnene mũno. No igũrũ rĩa mothe rĩ, ona Jesu mũrũ wa Ngai endirio thendi 30 na nĩ ũĩ arĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ mbeca itangĩendia. Koguo mũndũ wa thĩ ndũkamũkuithie mũtharaba mũritũ. Aca. Nĩ kũgũrwo na mbeca. Ona niĩ ndirĩ na thĩ ndarĩ mbere, niĩ nĩ ndamuoheire andũ a mbere na mũtikamake kĩrĩa harĩa mbere nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Maũndũ marĩa mathire na mbere rĩ, Ngai nĩ egũtũmenyerera. Inyuĩ tirĩrai gĩthithi kĩrĩma, mwĩre Mwene Nyaga atũrathime na aturĩrie mbura tũhũne, nĩgetha tũgĩkinya harĩa mbere rĩ, at least tũtikanahenio na irio. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma kĩrĩma, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩu ena mwaka ũmwe mũgima wa gũkorwo onanĩtie ũhoti wake wa gũcokanĩrĩria kĩrĩma, ũhoti wake wa kũmobilize andũ na gũkorwo arĩ uge wa andũ arĩa marang'ethanĩra na thirikari. Na kwa ihinda akĩambĩrĩria nĩ gwakoragwo kuoneka ta matarĩ hamwe na president, former President Uhuru Kenyatta. No nĩ tuokire mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, president akiuga Rigathĩ ndagacoke kũrumwo. Nĩ tũrakinyire handũ nake Rigathĩ nĩ ambĩrĩria kuga mũndũ ũrĩa ũkũhutia Uhuru nĩ tũkuonana. Ũnyitanĩri wa atongoria aya erĩ mangĩkinya handũ mũthenya ũmwe mokĩre mauge twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe tũrorete hana, kũrĩ kĩrĩma ũgũkorwo ũhana atĩa? Na vis-a-vis Mheshimiwa Ruku na the others arĩa marauga kĩrĩma nĩ gĩkwenyũka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ handshake tũrabatara kĩrĩma na tũngĩabatarire na njĩra yothe, na ĩno nĩ Ngai ũratũrehera. Ngai nĩ atwendete ona tũngĩkorwo tũhana atĩa, ithuĩ Ngai nĩ atwenda. Ti ũndũ wa wega witũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe watũrekirie. Angĩkorwo kũrĩ handshake tũngĩbatara, nĩ handshake ĩyo. It's a defining handshake if it can ya happen. President, former President Uhuru na Rigathi. Ĩĩ, necessity is the mother of invention. Kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo necessity, kwĩna need, Bata. Ũndũ ũcio bata wĩho nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrenda kũng'ethanĩra nakĩo. Significance, ũritũ wayo nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ, ũritũ wayo rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ ndũngĩhota kũmaĩrĩria mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩ, nĩ ũĩ nĩ wanengeretwo nĩ athuri mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, yeah, the former president. Na nĩ hakoragwo hena maũndũ maingĩ we, na nĩ njĩraga rĩmwe athuri tambai mũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtarĩ mũrathukĩra mũndũ ũngĩ mũthĩgi? Nĩ hakĩkoragwo hakĩrĩ na ũritũ tondũ no Gĩkũyũ gĩkĩrĩ o ũrĩa gĩgĩathagwo, na nĩ ndĩmwĩraga igũrũ rĩa andũ aya tũrona na maitho rĩ, no kũrĩ ngomi na no kũrĩ Ngai we mwene. Significance yayo nĩ atĩ nĩ kwaga gũkorwo kwĩna ndume igĩrĩ iria ingĩkorwo tũkiuga nĩo mũndũ ũrĩa mũndũ enyitĩrĩire rũrĩrĩ, tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Rigathĩ rĩ, nĩ Ngai watũheire, na kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai ekaga ũkenda kũmũruta mahĩtia, no ũngĩrora wega na ritho rĩa njarara, ritho rĩa ũgĩ rĩ, ũkamenya Ngai arĩ na gĩtũmi. Ona mũndũ ũyũ kũingatwo kana Rigathĩ kũingatwo harĩa rĩ, itoĩ kana hihi we nĩ akinyaga hamwe akona rĩ, Ngai arĩ na gĩtũmi. Onake nĩ agĩrĩire nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ kũingatwo tondũ tũngĩrĩ handũ horu korwo tũtirĩ na mũndũ ũrarũgama ũguo akera thirikari hau ndũngĩgera, hau ndũngĩka. Ndangĩrĩ We effective ũreka. korwo arĩ o thĩinĩ no nĩ araregana. Rĩu wĩ thĩinĩ, ũrĩa wĩho nĩ effective? Ndĩ no ũkorwo ho na nĩ ũraregana. No ũngĩregana atĩa? Githĩ ndahũrirwo nĩ ũndũ wa ũguo anjĩtie thĩinĩ kwĩra thirikari apana, tũngĩkĩgera hau atĩa, haha tũngĩgĩka atĩa atĩa? Nĩkĩo mamwĩrire nĩ mekũmũingata. No rĩu ona kũmũingata kũu rĩ, nĩkuo gwatũmire ona trust ya andũ ĩnenehe, especially kũrĩa imĩte. Nĩ ngwenda kũkũririkania atĩrĩrĩ, Rigathĩ ndecagũrĩte. Kura yake ĩrĩa ĩmwe aikirie rĩ, ndĩiganĩte kũmũtwara kũmũtua vice president. No kura iria ciothe ciaikĩtio kĩrĩma nĩ ciamũrongoreirie. Koguo mũndũ ũcio acagũrwo andũ aya a kĩrĩma wonaga rĩ, nĩ mecagũragĩra mũtongoria. Bũrũri ndũikaraga ũtarĩ na mwathi waguo. Na ona gĩcigĩrĩra gĩtikaraga gĩtarĩ na mwathi wakĩo. Nĩkĩo wonaga o kũndũ o kũndũ kwĩna ndume yaku ĩrĩa ĩroimĩra. Ũcio witũ nĩ twakoretwo tũmenyete wega mũno atĩrĩrĩ, mũthamaki rĩ nĩ athiĩ ritaya. Andũ a kĩrĩma nĩ mekaga mathabu. Mũthamaki nĩ athiĩ ritaya, gũikaire atĩa? Ngai akĩrehe mweke ũngĩ. Gũgĩtuĩka twĩna mũndũ twathukĩrwo vice president. Tũngĩekire atĩa? Korwo nĩ inyuĩ. Rũrĩrĩ no nginya rũthiĩ rũtware support harĩ mũndũ ũcio nĩgetha rũkoragwo rwĩ na mũndũ ũngĩrwarĩrĩria. Kũngĩgĩa na ũndũ tũtangiuga ũhanĩke rĩ, rũrĩrĩ rũgũteterwo nũ? Nũ riugagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkwenda kũhinyĩrĩria rũrĩrĩ rũu? No nginya rũkorwo rwĩna mũndũ wĩna kayũ ũrĩa ũriugagĩrĩria. Ta rĩu rĩ, gĩthomo nĩ ũramenya nĩ kĩrarĩ na gathĩna. Ndakũhe example, kĩroigĩrĩirio nũ? Nĩ Mheshimiwa Ndindi. Ehe. Yes. Koguo ona mũndũ ũcio hena wĩra ũrĩa aratũrutĩire, akoigĩrĩria akoigĩrĩria nginya minister agakinya handũ akoiga ĩ anga tũtikwamba kũnyihia mbeca icio ĩ, tũkwamba gũthiĩ ũrĩa tũrarĩ. Tũtikuongerera bithi. Ĩ, tũtikuongerera bithi, tũkwamba gũthiĩ ũrĩa kũrarĩ, arabu nĩ tũkwĩbanga na harĩa mbere. Mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra ũrĩa mũmwĩhokeire, tondũ wĩra wa mũteti kana wĩra wa mũtongoria nĩ kũmũrĩka, tondũ mũgambo wake rĩ ũkorwo wĩ mũgambo wa andũ arĩa othe mamũcagũrĩte. Koguo mũgambo wa Rigathĩ rĩ ũkorwo wĩ mũgambo wa andũ a kĩrĩma, tondũ nĩwe mahete kura na makĩmũthukĩra kura na makiuga harĩa he Rigathĩ nĩho tũkũneana kura, ũrĩa nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria. He mũthuri mũrata wakwa wanjĩrire atĩrĩrĩ, decision ya president gũcagũra nĩ wamenya nĩ hana kakĩrĩa. Ĩ, harĩ ngucanio. Ĩ, harĩ na ngucanio. He mũthuri mũrata wakwa wanjĩrire atĩrĩrĩ, ĩyo decision is the best for Mount Kenya. Ngĩmũria, "What do you mean?" Akĩnjĩra, "Ũrĩa ndangĩmanĩnjĩka, ũrĩa ona ndangĩbangwo." Matarĩ marathurwo. Ĩ, matarĩ marathurwo. He wanjĩrire gwĩtagwo Kĩnuthia wa Mbũrũ. Kĩnuthia wa Mbũrũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndangĩbangwo tondũ ĩrĩa ũrĩa ĩrĩa nĩ ndume na ndĩkwĩtĩkĩra gũba nĩ mũndũ nĩ amenyekaga na maũthĩ na maũndũ na make mĩkĩre ya na maũndũ. mĩkĩre ya maũndũ make na mũtitimũrano ũrĩa ndagabangwo, no ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũgatwagĩrĩra mũno makĩria. Koguo na haha acoka gũka kũingatwo kana hihi haha acoka gũka kũrutwo rĩ, araingatwo no ũndũ wa mĩrũgamo yake. He tũmaũndũ ararega. Ona ũngĩrora we tondũ nĩ wathomire kaunti ciake rĩ, they were all accusations, nĩ igenyo, ũkamũigĩrĩra gĩkĩ, ũkamũigĩrĩra gĩkĩ, ũkamũigĩrĩra gĩkĩ. Tondũ ta rĩu ngũrie rĩ, nĩ mamwĩra nĩ atũrĩte abrandĩtwo rĩtwa mũkabira. What is the meaning of that? Meaning ya mũkabira nĩ kuga atĩa? Nĩ ũra discriminate ndũrĩrĩ iria ingĩ. Absolutely not. Macio nĩ maheni. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bullfight na mũrembe na andũ mareka maũndũ mao rĩ, mareka ũguo nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩake. Nyambe ngwĩre ũmũthĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa wacagũrwo at a national platform, gwĩ kũrĩa waimĩte. Wa kerĩ, wambire gũfrontwo nĩ your own community, your community ĩkĩrehwo harĩa, no nginya ũmĩ brand ũguo nĩgetha ũrehe animosity. Ta rĩu ũngĩrora na andũ arĩa mamũhũraga nginya ũmũthĩ rĩ, mamwĩtaga mũkabira. It is a brand. Ti atĩ ũguo nĩguo we ahana, ũguo tiguo ngoro yake ĩtariĩ, ũguo tiguo matanya make matariĩ. Andũ aya maratwĩra maraikarire thirikari-inĩ nĩgetha mahote kuona share yao ya thirikari mainũkie. What is the difference between that share na ĩrĩa etagia? Ona nĩ marauga ti njiganu. Ĩ, Ĩno ti nĩ ya njiganu. kũnyitĩrĩra. Ĩno nĩ ya kũnyitĩrĩra, nĩ tũkũheo ĩngĩ nene nene. Tũrenda kĩndũ kĩnene nene. Tofauti nĩ kii? Hatirĩ. There's no difference. So nĩkĩ kĩratũma mwĩcirie tũtirona through? Mũratũhe ũhoro haha mũgeta mũndũ ũyũ na ndiramũtetera, ndĩraiga ũrĩa kũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo rũkũ araiga tũgayanie kĩrĩma maita merĩ rĩ, atĩ o meikarie rĩ, nĩgetha maũndũ ma sijui maneno ya maendeleo na nini rĩ, what are you talking about? Ithe ti kanyamũ karĩa mũrenda kũinũkia. You, that is the same thing he was talking about. Inũkĩria andũ arĩa makũheire kura kanyamũ, nĩo magũthondekeire thirikari. No gũtirĩ handũ oigaga atĩrĩrĩ, na ndũkahe arĩa. Gũtirĩ handũ akuotirwo akiuga atĩrĩrĩ, usipeleke maendeleo pale, usipeleke maendeleo pale. Ndoigire. He never said that. Oigaga arĩa makũheire kura rĩ, ndũkariganĩrwo nĩo, tondũ nĩo marĩ magũrire manifesto yaku, makĩgũra kĩoneki gĩaku. Rĩu rĩ, ta rĩu ndiroiga atĩ mũndũ ta rĩu angĩcagũrwo handũ, ũngĩthiĩ kwanyu ũcagũrwo mũmbunge rĩ, you know people who really believed in you. Nĩ ũrĩtwaraga maendeleo mothe kũrĩa kwanyu, nĩ ũrĩheaga andũ othe services, but are you telling me atĩ ndũrĩ consideraga andũ arĩa magũtuire mũthamaki Gũtiagaga nĩ arĩkũ? Kamwene. Ĩnoragia harĩa ĩgwĩte. Nĩguo. No nginya ũrĩmenyaga atĩrĩrĩ, mana andũ aya makuire nani, makĩrega nani, ũtungata ũyũ wothe ndĩrahe andũ othe nĩ ũndũ wa andũ aya. Cukuru ĩrĩa marendaga harĩa rĩ, nĩ mekĩrĩrwo irathi igĩrĩ. No gũtinoiga atĩ ndũrekĩra kĩrathi kũrĩa kũngĩ gũgũbatarĩte. Nĩguo. Koguo ũndũ ũcio wothe wa kĩrĩma ũrĩa kĩrathi gĩkĩigaga rĩ, nĩ kĩrathi gĩikaraga wega. Na no twende mũno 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 ona tũngĩona andũ acio erĩ mangĩka press conference jointly na moige rĩu kĩrĩma direction nĩ ĩno. Andũ mangĩ cingĩthua ndongoria nĩ ciĩragwo itigũkinyĩra nyeki. Andũ mangĩheo direction rĩ, ona confusion icio ũrona rĩ, cio mũndũ o mũndũ akiumĩra arenda kuga rĩu nĩwe, ciĩtagwo self proclaimed kings. O mũndũ nĩ arenda kuga atĩ nĩwe self proclaimed king tondũ nĩ wanyita mũkwanjũ rĩ, kana hihi tondũ nĩwe wĩna bendera rĩ, maũndũ macio nĩ megũthiĩ mathirĩte. Magũthiĩ magĩthiraga kahora kahora. Tũngĩheo mwerekera na tuonio direction ĩikarĩte atĩa rĩ, no tũkene mũno ta kĩrĩma, tondũ tũrĩhotaga kũmenya atĩrĩ, sisi tumejipanga namna hii. Ta rĩu rĩ, nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu na wanjĩra nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ mũgeni ũrĩa ũngĩ tuma nake egũkaga wa kuma kũrĩa Ruiru. Kũrathiĩ atĩa ODM kuma rĩrĩa Mũthee arathire? Tutanakinya hau rĩ, tondũ tuma na president nĩ tũgũcokereria ha mũkabira baadaye. President Uhuru Kenyatta, kuma 2022 gĩthurano kĩarĩka ũguo, nĩ ũkũririkana ndũmĩrĩri ya mheshimiwa Babu Owino, it was a long con. Nĩ atũkonire, ndatũteithĩrĩirie. Nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩendio mũno thĩinĩ wa thirika wa mwena wa mũng'ethanĩro, no nĩ kũrakinyire handũ hena ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ mbeca iria aheanire cia kũrũgamĩra ma agents, na ici iratuĩka specific nĩ cia agents 500,000,000, na nĩ irakinyire handũ rĩu mũndũ wothe nĩ arauga nĩ ciaheanirwo. Gũkinya nĩho kĩũria kĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Junet arauga itiakinyire no nĩ ciaheanirwo. Mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arauga nĩ ciaheanirwo ikĩrĩo nĩ Sifu nĩ Junet. Mũndũ ũgwĩtwo Makau Mutua arauga nĩ cianeanirwo no karĩ kaũndũ kanini ga kũhandwo nĩ secretariat. Ĩĩ, na Niĩ harĩa ndĩ ta- kĩanda. ĩĩ, niĩ ndĩ ta mũnene ndingĩmenya ciathire atĩa, no nĩ njũĩ nĩ ciaumire. Ndeto ĩno ĩratiga President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo akĩvirifywo kahinda nĩ andũ amwe thĩinĩ wa ODM. Maheni rĩ, mangĩthiũrũrũka thĩ yothe rĩ, ma ĩkĩoha iratũ rĩ, rĩrĩa mekarĩkia kuoha iratũ rĩ, ndũkona maheni rĩngĩ. Na nĩ mararĩkĩtie mzunguko wa thĩ. Maheni no gũthira mathiraga. You cannot compete with the truth. Hĩndĩ ĩrĩa waiguaga Babu makĩaria ũguo rĩ, yarĩ bitterness ya kũruci gĩtĩ, tondũ andũ acio nĩ moĩ mena thirikari ĩtekura ĩgwatagia kĩ, ĩgwatagia rũhuho, ciarĩ ciĩgwatio. Wĩra ũrĩa mũndũ gwĩtwo, ona gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga we atĩ President Uhuru ndageretie juu chini. No mũndũ Ngai ateithagia wĩteithĩtie, no nginya mangĩeteithirie. Their own confusion nĩyo yamakonsumire. Ndiakĩrĩ wa Azimio, koguo niĩ ndakenete mũno. Ona hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe mathiaga, ona kũhotwo kwao nĩ kwangenetie. Niĩ ndarĩ mũndũ wa UDA. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twamahotire rĩ, niĩ no ndakeni. No ndakenire. Confusion yao nĩyo twacapitalizire. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ona matiekĩrire agent. Na kũrĩa marĩire mbia. Na rĩu thaa ici nĩwona ũrĩa mararotana na kĩara. Nĩ ihinda rĩa kwaria ma. Nginya kũndũ ũrona nginya Professor Kivutha Kibwana akiuga ndekĩrĩte nginya andũ akwa Safina nĩ ũndũ wa kĩna, ndekire ona, ndekire ona. All that confusion, they brought it themselves. Rĩu nĩ hĩndĩ ma ĩroimĩra. Ũhoro wa kuga atĩ, ta rĩu arĩa ũrona marenda kũhũra mũtongoria, kũhũra former president kana kũhũra Uhuru rĩ, they are just looking for an excuse. By the way, mbara ĩyo yothe ũrona nginya ya kuga atĩ nĩwe ũrarehe confusion nĩ ODM rĩ, nĩ maheni. He has no business. I don't even think Uhuru ena time ĩyo. For what? For what benefit? Andũ marehũra. Andũ mena confusion thĩinĩ wao. Na mĩrũgamo yao yarĩ, nĩwona nginya Mũthee muoyo, kwarĩ ona mbara. Ona baba arĩ oho rĩ, kwarĩ na mbara. Na nĩ waiguaga Sifuna akiuga, makageria kũmanage, makamũtwara harĩa Capitol Hill, magathoma statement. Ndũmĩrĩri. Akoiga niĩ ndathoma ndũmĩrĩri ĩno as Ya a- kĩama. ĩ ya kĩama. Nĩgetha mũrũgamo wake nĩgetha Auga mũrũgamo wake akauga wake. we yake nĩ tofauti. No wa kĩama as a secretary general nĩ aroiga nĩ arathoma. Na ndarĩ wika. Kaĩ Babu anjĩrĩirie kũregana nao rĩ? Babu Owino rĩ, mahĩtanirie rĩ. So, handũ hau ha kuga atĩ nĩ marenda gũkoria Uhuru, atĩ nĩ wareka atĩrĩ, it's a scapegoat. Nĩ kũ divide, nĩ gwĩka gwĩtagwo kũ divert attention. In politics rĩ, nĩ andũ aingĩ nĩ mathiaga merwo kĩũndũ rĩ, nawe ũkoiga kĩũndũ. Gĩtirĩ ho. No kĩũndũ kĩu nĩ kĩnene na nĩ kĩiganu kũ divert attention. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, attention yothe rĩrĩa kũragĩire na confusion thĩinĩ wa ODM rĩ, attention ĩhe Uhuru. Because he's a big name. He's a leader. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe mathi manĩrĩra harĩa moiga nĩ Uhuru ũreka maũndũ macio rĩ, no nginya arorwo, which is a lie. You are diverting the attention. Nĩgetha ũgerie gũsolve mathĩna marĩa me kũrĩa rĩ, wambe ũtige attention ihe Njoroge. Rĩu koguo thaa ici mambĩte gũtiga attention yothe, gũgĩtuĩka atĩ nĩ Uhuru ũreka, nĩ ũreka. Rĩu maitho mothe me hau, hĩ, kamũthamaki areciririe atĩa? Kaĩ maũndũ maya, ka interest ciake ihana atĩa? That's why the attention No, has been indirectly nĩ kũmwaka maramwaka. Indirectly nĩ gũtũririkania maratũririkania relevance yake. They are reminding us that this is a king. No akorwo nĩ aneanire mantle, but no mũthamaki nĩguo maratũririkania. No rĩu rĩ, they have to use that name maikare makĩrehaga gĩkĩgwatio nĩguo rĩu ndakwĩra tekura ĩgwatagia rũhuho. Rĩu nĩ ĩgwatagia kwĩgwa rũhuho. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩgwatio. The real problem ya ODM, kana ya, sorry nĩ kuga ũguo, nĩ wa mbere nĩ ũrĩa mekire 2022. Mbeca icio ciothe marire cia ma agent na kĩrĩ, it costed them. Na nĩ marahota kũmenya this is what our problem was, na andũ amwe nĩ marire mbeca haha, na andũ acio amwe marire mbia, tondũ no maramagweta rĩ, matũrĩte mehithĩte harĩa thutha, matingĩrahotire kwanĩrĩrwo mbere. Rĩu nĩ hĩndĩ maranĩrĩrwo. Koguo that is one of the biggest problem. The other problem they have nĩ gũkorwo already mena division with the, amongst themselves. Koguo rĩ, ona mbeca icio aneanire, mirioni icio tũraiga 500 makĩrĩa, no wamerire marĩ. Nyitĩrĩrwo hau, twambe twendie mũcere, tũgĩcokere rĩu tũrike thĩinĩ wa ODM biũ. Na mwĩroreri mwende, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Ikua wa Mbũtĩ kuma kũrĩa Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarũa. Nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti mwena ũcio, na nĩ akoretwo ahĩgĩrĩire mũno gũthũrima, na ngwĩciria nawe nĩ ũrakĩigua. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atũrekeria ciugo njega cia Gĩkũyũ. Rĩu kũrekio, kũmbwo, rĩu twĩyo kũmbio twekorire tũrĩ Gĩkũyũ, rĩu twagĩa kiugo kũrekio. Nĩ kũrekio twarekirio nĩ Mwene Nyaga. No ndĩrenda nyambe ngũmenyithie ũhoro wa mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Nĩ mũcere ũrĩa ũkũrĩtio na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, ũkaharĩrĩrio na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa mwena wa Mwea, ũgekĩrwo mbagiti-inĩ, ũgacoka ũkarehwo nduka-inĩ harĩ we. Na ndĩrakũmenyithia atĩ ofa ĩrĩa maraheanĩte thigũkũ-inĩ ya Christmas ndĩthirĩte, na koguo hĩka mĩtũkĩ, guthũka nduka-inĩ o yothe ya Naivas Supermarket wĩgũrĩre mũcere ũyũ. Mbagiti ya kiro 1 ũrenderio ciringi 250, ũkenderio ũkahonokia ciringi handũ ha ciringi 300. Mbagiti ya kiro 2 ũrenderio 490 handũ ha 590, ũkahonokia 100. Na wagũra mbagiti ya kiro 5 ũrenderio 999, ũkahonokia ciringi 500. Na ũngĩenda kũgũra mũcere ũyũ kwa wĩingĩ, no waranĩrie na Alex wa Jamii Pishori Rice kũgerera 0700 081 115. Ĩka mĩtũkĩ, gũra mũcere ũyũ wa Jamii Pure Pishori Rice na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩona maũndũ nĩ magĩrĩra. Mũcere ũyũ ũruge na njĩra o yothe, gũcamũkia, gũkaranga, pilau, ũthandũkaga kamwe kamwe, ndũnyitanaga ta mĩcere ĩrĩa ĩngĩ ũcamanagia nayo. Gũra mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice na ndũkwĩrira. Tũcokererie thĩinĩ wa ndereti itũ. Kĩama kĩa ODM, nĩ wagweta Mheshimiwa Sifuna ambĩtie kwaria o gatene na akĩheana nginya harĩ ndũmĩrĩri atagathoma, na akiuga ndũmĩrĩri ĩyo atagathoma ĩgakorwo ĩrĩ ya kuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩa support, nĩ kĩiguithania gũ support President William Ruto athiĩ gĩthurano gĩa 2027. Hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Raila Odinga arĩ o muoyo akiuga mĩario ĩno. Mheshimiwa Raila Odinga nake akiuga mĩario yothe mũigua mũndũ ũyũ akĩaria, aragia mũrũgamo wa kĩama. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Raila Odinga nĩ atũtigire mĩeri 3 mĩthiru, na maũndũ macenjetie na kũringana na arĩa maroraga mũno, marauga mĩeri ĩngĩ 3 ĩkĩhĩtũka, kĩama gĩkĩ gĩahota gũkorwo kĩrĩ icere. We wakĩrora ũrakĩona atĩa? Wa mbere, kĩama kĩa ODM, nĩ ũramenya nginya hĩndĩ kwĩrĩgĩte gwĩkwo research ya kũrora kĩama kĩrĩa kĩnene mũno, nĩkĩo kĩronekire nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩenjoyaga support base, kana hihi royalty ya supporters akĩo na njĩra nene mũno makĩria, na nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrica gwa kahinda kanene mũno kĩna support ya mũthemba ũcio. Nĩ ũronire nginya mheshimiwa, I mean, the right honorable Raila Odinga akiumagara, aroimagarire magĩ celebrate 20 years of existence. Koguo nĩ kĩama ũtangĩhota nĩ kĩama ũtangĩhota kũhũthĩrĩria kana kũmaĩrĩria. Ngoga yakĩo yaima kũndũ gũgwĩtwo Nyanza, yathiĩ kũndũ gwĩtagwo Western, ĩcokaga ĩgaikũrũka nginya Mombatha, ĩgacoka ũgakora kĩama kĩu nginya gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi bado no kĩama kĩrahota gũkorwo gĩgĩ produce nginya senator. Ũngĩthikĩrĩria wega andũ arĩa mararia, mararia objectively, mararia ũrĩa andũ marenda gwĩka atĩa, ũrĩa andũ maroiga. Mũtongoria o wothe rĩ, nĩ mira kana nĩ gĩcicio kĩa mũingĩ. Mũtongoria wothe akoragwo aigĩtwo hau nĩ andũ, na makoragwo mamũigĩte hau mena matanya fulani. Na nĩ ndĩmeraga gũtirĩ mũndũ ũthuragwo nĩ andũ etongorie, ũthuragwo nĩ andũ ũmatongorie o ũrĩa mahana, marĩ ega, marĩ oru, marĩ irũ, marĩ erũ. We nĩwe mũtongoria wa acio airũ, acio erũ, acio akuhĩ, acio araihu. Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ mũtongoria mũgĩ nĩ mũtongoria ũrĩa ũthikagĩrĩria nĩkĩ andũ acio maramwĩra, tondũ ndũgĩkoragwo wĩna monopoly ya gũkĩmenya ĩ, nĩ ũmaheaga direction, ũgakĩmahe guidance, no nĩ ũmathikagĩrĩria. Ũngĩrora ciugo cia mũndũ gwĩtwo Secretary General wa kĩama kĩu Sifuna, ikoretwo ikĩgeria kũriba, ikoretwo ikĩgeria gũcokerera andũ maroiga atĩa, andũ marenda atĩa. Na wathikĩrĩria rĩ, aroigire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathire gũthika mũndũ gwĩtwo Raila, oigire atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ rĩ, no nginya tũke tũmũrie, "Mũnataka nini? Nyinyi wenyewe mũnataka nini? Mũrenda atĩa na kĩama kĩanyu? Mũrenda gĩthiĩ nakũ?" Nĩkĩo ũrona arera andũ aya anini atĩrĩrĩ, inyuĩ tigai gũtwĩra kũrĩa tũgũthiĩ, tondũ aya mararia ta matuĩte itua no matiũrĩtie andũ. Ũngĩririkana nyamũ hĩndĩ magĩthondeka Azimio rĩ, Raila nĩ athiũrũrũkire na athire kũndũ kũingĩ mũno akĩoyaga mawoni, kana yarĩ njĩra ya gũkinya harĩa kwĩhũrĩra irebe rĩ. Nĩ athiũrũrũkire. Angĩkorwo nĩ onire kwĩna bata wa gũthiũrũrũka rĩ, harĩ o kĩndũ endaga kũigua, harĩ kĩndũ endaga kuona, kana harĩ ndũmĩrĩri endaga gũtwarĩra kũrĩ andũ ake, whether political or otherwise. Nĩ athiũrũrũkire kũrĩ andũ. Ũguo nĩguo Sifuna aramera. Na Sifuna aramwĩra atĩrĩrĩ, Raila onawe mwene na kanua gake oigire atĩrĩrĩ, "Who told you?" No amwĩrire atĩ ODM ndĩgakorwo ĩna presidential candidate wayo, na agakĩmaririkanagia ciama cia gĩũteti ithondekagwo nĩgetha cihote kũgwata kana kwĩgwatĩra wathani, na kwĩgwatĩra wathani ti gũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. So ndeto ĩno ya principles cia kĩrĩa gĩathondekire ODM, na andũ arĩa marĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ rĩa mbere makaigua cama wa kĩrĩa mararĩa, hau nĩho tofauti ĩrĩ. Harĩ andũ marenda kũrũgamia kĩama gitũ kĩrũgamaga atĩa, mũsingi wa kĩama gitũ rĩ nĩ ũrĩkũ, no kũrĩ andũ angĩ nao me thirikari-inĩ maraiga tuko kwa serikali. Twendaga kũingĩra thirikari. Twendaga kũingĩra thirikari na twĩ thirikari-inĩ, no marariganĩrwo ti kĩama kĩa ODM gĩ thirikari-inĩ, nĩ andũ atano anga andũ ana nĩo me thirikari-inĩ. The rest of the ODM people are not in government. How? They are not in government. So ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ ndakĩrora rĩ, nĩ megũkorwo mena kahinda karitũ mũno. My own projection, they will have a very difficult time to agree. Ndirona makĩhota kũgĩa na consensus ya tondũ gũikara marĩ hamwe. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrũmĩte kanyamũ thirikari-inĩ ndarĩigua tarĩ karekia, na mũndũ ũrarĩa rĩ na gĩciko rĩ, ndamenyaga ũrarĩa na moko nĩ ahĩaga. Koguo mũndũ ũrĩa wa ODM ũnyitĩte kanyamũ ũguo na akaigua cama wako na akaigua ũrugarĩ wako, gatĩ kau aikarĩire akaigua ũrugarĩ wako, ndangĩtĩkia atĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũgokĩrĩria magethe na kau kĩu marathiĩ gwetha rĩ, nĩ gĩkĩ aikarĩire. Koguo we angĩenda gũ convince kĩama gĩikare oro hau kĩrĩ na gĩũke mwena ũyũ nĩgetha magerie kũ retain power through gũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ. Nake ũrĩa wĩ harĩa nja nĩ ndaraigua ũrugarĩ ũcio we Aca. Na arathikĩrĩria andũ makiuga kwĩna nĩ ti kwega, akoiga atĩrĩrĩ, ti kwega. Athikĩrĩria andũ mwena ũyũ ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda ũhoro wa thirikari ĩno, akoiga tũtikwenda ũhoro wa thirikari ĩno. That particular I mean, disagreement no ĩnenehe. So in the next couple of months, niĩ ndĩrona ĩkĩneneha. We nĩ ũramenya Sifuna nĩ hinya mũno mũkore athiĩte handũ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathĩ arĩ no kũrĩa Mũrang'a, hĩndĩ ĩrĩa nyina wa Mheshimiwa Gakuya arathikagwo nĩ arathire. Nĩarokire. Nĩ njũĩ nĩ mũrata wa Gakuya tondũ menake na maracabu nake Nairobi, but showing that, having that courage, ndũĩ siasa-inĩ nĩ ũregaga gũthiĩ handũ ndũka-accuswo. Ta rĩu wathiĩ kũu rĩ, Junet atwitire akiuga hihi menda tondũ eciragia kĩu nĩ kĩndũ angĩhota kũmũhũra nakĩo, no ngĩona agĩ take that risk, ti risk angĩthũra, nĩ ũndũ angĩtĩkĩra. So nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo unity of purpose. Onake purpose yake rĩ, nĩ gũkorwo akĩregana na thirikari ĩno nginya mũico. So nĩ harĩgĩa na ka difference, but andũ a ODM, no tondũ nĩnjũĩ no gũkĩrĩ mathikagĩrĩria, ona ũcio mũthuri nĩ ngũkenete korwo nĩ twacemania nake nĩ ingĩamwĩra rĩ, ignore those young people in ODM at your own peril. Ũraria ũhoro wa Sifuna? Akina Sifuna, akina Babu Owino. Babu Owino, akina Osotsi, akina nani, ignore them at your own peril. Akina andũ metagwo Caleb Hamisi, andũ acio othe ma ignore. But at your own peril. Ndĩrenda twambe No nginya- ũnyitĩrĩre hau tũrũge ithaa tũgĩcokereria. Kwĩna andũ no marauga atĩrĩrĩ, ona president angĩthũra kĩama gĩkĩ gĩa tũkange nĩguo kĩngĩtuĩka nĩ andũ gĩgathiĩ gĩka bidding against we rĩ, gĩgathiĩ gĩcienyũ. Nyitĩrĩra o hau twambe tũrũge Thank you. ithaa. Mwĩroreri mwene, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria ikĩhanda thaa 2. Tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikua wa Mbote kuma kũrĩa Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Ndũgaikare haraihu. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTVKenya, X @KamemeTVKenya.